Financial distress. Now 55%, they are struggling to make ends meet, kana ona maundu ma o muthenya ni marama stress, maundu very basic, maundu ta irio, maundu ta hihi ona transport ya o muthenya, mau ni maundu maramahe stress. Na gwatuika ati family nyingĩ cia a Kenya nĩ ciraigua mahinda maya nĩ mamaritũhĩire na marariraĩ na arata na family kana mĩtaratara ya thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria. Nĩ ũthuthuria mũingĩ mũno wĩkĩtwo na aingĩ angĩ makaiga ona mwaka ũyũ nĩ marona morio nĩ gũkũritũha makĩria. Ĩyo nĩyo mentality ĩrĩa ĩkuo. Nĩkĩo tũkĩrĩ na Dr. Alex nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ, fine, ĩyo nĩyo situation kwa ground. Infotrack nĩ meka ũthuthuria wao, tũgwĩka atĩa? Good morning. Good morning Mr. to you. Alex, ũhoro waku? Mrs. Kwega mũno. Doctor. Ndonire handũ atĩ atĩ it was a joke, atĩ niĩ ingĩtuĩka doctor rĩu nĩ mũtumia waugaga ndĩ nginya mũthuri wakwa arĩtaga be doctor. Be doctor. Title no nginya So nĩ ĩgakorwo njwĩrĩte title nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno tondũ gĩthomo nĩ kĩega Nĩ kĩega. Na nĩ tũragĩbatara. Karibu sana. Thank you mũno. Rĩu ndaigua mũthĩ nĩguo mũthenya wa mũthia wa kũria andũ mwaka wao ũhana atĩa. Ah. Tondũ nĩ no ũkĩrĩ o mwerũ. Oh, tondũ rĩu kuma rĩu ithuĩ kuma twakĩra rũciũ rĩu nĩ ũkũrire. Ĩĩ, twaingĩra February. Ĩĩ, twaingĩra February. Rĩu andũ nĩ Valentine. Rĩu nĩ tũhambĩrĩrie gũbanga ũhoro wa Valentine. No twĩ haha rĩ, mwaka waku wanjĩrĩria atĩa? Mwaka wakwa nĩ mwega biũ, ndũrĩ na kaũru. Ũkĩrĩ ona challenges ciothe iria mũkenya o wothe arakorwo akĩhĩtũkĩra. Tondũ mũgĩkũyũ augire ona gwĩ kũũru rĩ, tugaga no kwega. No kwega. Ĩĩ, tugaga no kwega. Amba ũmageithie. Nĩguo. Reke njoe kamweke gaka kũgeithia mwĩroreri na ndĩmũwici mwaka mwerũ mwega, tondũ nderwo ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico. Rĩu after rũciũ rĩ, ai, ĩĩ, iyo maneno. Ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũthirĩte. Ndirĩ na kaũru niĩ. Na nĩ ndikĩũĩ nĩ ũrĩ ngoga nyingĩ, maũndũ ma accounts, mau wenda gwĩkĩrwo mathabu mũndũ oke. Nĩ twĩkaga mathabu. Na nĩ No ngwenda twarie ũhoro wa ũndũ ũyũ. Kwĩna kenjuge nĩ ta gũkoretwo na crisis ya kĩmbeca, na gwĩciria ũhoro ũyũ, if I'm not wrong, twanjirio harĩa COVID yatũgũthire. Ĩĩ, ĩĩ, Nĩ twathukirio you know na kĩũka tũspilĩte tondũ bũrũri-inĩ tũgĩgĩthurana, na rĩu hĩndĩ ya gĩthurano ũrĩa andũ maikaraga marorete. Rĩu ningĩ thirikari njerũ ĩkĩoya wathani, nĩ tuonete ũrĩa gũkoretwo gũthiĩte na harĩa tũrĩ. O toguo waigua, gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa akenya nĩ mara struggle. Hihi kũringana na generally, what's your comment hakinya nĩ ũndũ ũcio? Ũrawona atĩa? Nĩ ũhoro wa ma, thaa ici rĩ, nĩ ma andũ aingĩ nĩ mara struggle, tondũ ona ũhoro wa circulation ya mbeca harĩ economy rĩ, ndĩrĩ ta ũrĩa ĩkoretwo kahinda kau ga tene, na ũmenyaga maũndũ ti mega. Hingo ĩrĩa waigua ta dollar thaa ici, dollar thaa ici ũrakũrania ciringi 160 60. nĩrĩo ũraheo dollar 1. Rũcinĩ tũkũraga yuma 162. 162, na just the other day, kĩndũ last year rĩ, yarĩ ya 122. Rĩu kĩrĩa ciringi nĩ ĩrarusire value na gacunjĩ ka 20%. Ĩrĩ kũ lose value rĩ, ĩramaanisha nginya indo iria tũrahũthĩra, tondũ indo nyingĩ iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra rĩ, nĩ cia import, tũcirutaga na nja. Hingo ciothe ciringi ĩngĩkaga value, import nĩ ĩgĩaga na kĩ, nĩ ĩgĩaga na goro. Na ũmenye ithuĩ tũrĩ net importers. Ũngĩringithania indo iria tũ exportaga, tũtũmaga na nja, na indo iria tũgĩraga na nja rĩ, iria tũgĩraga na nja nĩcio ciĩ na mbeca iria nyingĩ mũno gũkĩra iria tũratũma, tondũ ta rĩu mwaka ũcio wahĩtũkire rĩ, indo iria twahotire kũgĩra na nja rĩ, ciarĩ cia 2 trillion. Ĩ, 2 trillion. Iria twa importire. Ĩ, iria twa importire. Na kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩkĩrĩa mbeca nyingĩ mũno harĩ indo iria tũra import rĩ, nĩ maguta. Nĩ maguta. Tũtirĩ mai ake nĩ moneke mathiĩ atĩa? Nĩ monekaga rĩngĩ rĩu matiumũkanagia wega. Matimenyekanaga. Matimenyekanagĩra wega. Rĩu ĩyo exchange rate nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũhatĩrĩria mũno. Kesi ĩngĩ nĩ ta ũhoro wa kĩrĩa wa interest rates, ũhoro wa kĩrĩa wa njoherera ici mũndũ arĩhaga nacio ngombo. Nĩ kũrĩ ingo rĩu thaa ici igoti kĩrĩa bengi ĩrĩa nene ya Kenya ĩtagwo Central Bank of Kenya rĩ, yugĩte ĩtagwo lending basel lending rate ĩrĩa ĩ harĩa thĩ rĩ, ĩrĩ 12.5%. Ĩyo nĩyo ũngĩheo rũni, minimum ĩrĩa ũkũrĩha nĩyo ĩyo? Ĩyo rĩ, nĩ angĩkorwo ũrĩ mũndũ very stable na nĩ ũrehokerwo rĩ, actually ĩkoragwo ĩrĩ mbeca iria bengi na bengi cingĩkombanĩra. Ũguo no, oh, bengi na bengi. Bengi na bengi cingĩkombanĩra. No Ti others. Ah, ti others, Others. ti others, ti others. Tondũ thaa ici mũndũ wa kawaida rĩ, arakombithio mbeca na gacunjĩ ka 20%. Nĩyo nĩ iga mbeca ĩrĩ igũrũ mũno, ĩrĩ igũrũ mũno mũno Interest mũno mũno. ĩkinyĩte Ĩkinyĩte 20% ya 20%, ĩrĩ rũo naruo. 20%. Nĩ ngũthiĩ kũrora kana ndĩruo. Oh! Rĩu mũndũ arĩ na karũni hau gatene rĩ, na hihi ũrarĩhaga kĩndũ ta ciringi ta 10,000 he mweri rĩ, rĩu ũrabindwo ũrĩhe 15,000 he mweri, na no ti atĩ nĩwongereire mbeca iria wakombire. No amenya interest rate yacenjia, ona mbeca iria nawe ũrarĩha o mweri o mweri nacio cikongerereka. Rĩu ũkorwo ena kamũcara, na nĩkĩo hena watho ũngĩ wa thirikari wĩta ugaga atĩrĩrĩ, ndwagĩrĩire, angĩkorwo wĩna rũni rĩ, mbeca iria ũrarengwo nĩgetha ũrĩhe rũni rĩ, citiagĩrĩire gũkĩra two third of your salary. No rĩu nĩ ũrona andũ aingĩ rĩ, nĩ maunĩte watho ũcio, tondũ hingo ĩrĩa woyaga rũni rwaku rĩ, nĩ wa comply na watho ũcio, no thirikari nĩ yoka nĩ yongerera magoti mangĩ ta ma housing levy. Ĩĩ, rĩu ũkona thirikari rĩu maica nĩ maritũhĩte mũno, atĩ kamũcara gaku gaikarire o harĩa, no mahũthĩro rĩ, okorwo nĩ ta bei ya kĩrĩa, ya maguta rĩ, ya transport rĩ, ya indo iria tũhũthagĩra rĩ, nginya bithi rĩ, nginya indo iria nyũmba rĩ, basic. Ĩĩ, ciothe nĩ ciongererekete, no mũcara waku rĩ, ũrĩ o harĩa. Na oho tũrĩeria andũ mũno atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ onawe nĩ mũtaranaga ũguo, ũgĩe na njĩra nyingĩ cia gũthondeka mbeca, right? Ĩĩ. No niĩ ndĩ harĩa rĩ, njikarĩte thĩ ndĩ ta nonsense rĩ, okay, fine, tuge either ndĩ mwandĩke, so maybe ndĩna mathaa marĩa neaga mũnyandĩki, nĩ ndĩrenda kwanjĩrĩria tuge side hustle, right? Na nĩgetha nĩ tũĩ na nĩ ũkũnũnga ĩkorwo nĩ ndahĩtia, nĩgetha biacara o ciothe ciĩke wega, no nginya rĩera rĩa biacara rĩkorwo rĩ sawa. Rĩrĩ sawa. Koguo ona mũndũ ũranjĩrĩria kabiacara thaa ici, in the bid of kũgeria kuongerera njĩra ingĩ cia kuona mbeca rĩ, egwĩka atĩa nĩgetha atigĩrĩre nĩ ageria na ndanahinyĩrĩrĩka mũno? Tondũ fine, rĩciria rĩho, biacara ciho, rĩera o tũguo, iga circulation nĩ nini mũno, andũ nĩ maranyihia spending capacity yao. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Gũgũthiĩ atĩa? Hau hena na hau niho ngoragwo It's ndĩna nĩ tarĩ catch 20 nĩ 22. catch 22, na nĩ hakoragwo harĩ very niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ũtanakinya hau ha kwamba kwanjĩrĩria biacara rĩ, tondũ rĩera ti rĩega. Yeah, the business environment is business very environment harsh. ti conducive. Ĩ thaa ici. Na ũguo biacara icio ingĩ cirathi cikunderete rĩ, onawe ũngĩanjĩrĩria biacara njerũ rĩ, na biacara njerũ nĩ citĩkaga time cingĩgapick. Na thaa ici nĩwona spending power ya andũ ĩrĩ very low. Niĩ ingĩamba kuga atĩrĩrĩ, amba consider ũrĩa ũngĩetha income ya mũthemba ũngĩ, na ti necessarily biacara, tondũ no njuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ makoragwo nĩ kũrĩ andũ makoragwo atĩ ta rĩu thimũ yauma njerũ rĩ, nĩ arenda kũgũra thimũ njerũ. Ĩ no nginya ikara. After one year aka upgrade. Mũndũ ũcio no ekore na smartphone ta ithano, iria thimũ iria atarahũthĩra cirĩ o nyũmba, na thimũ icio nĩ thimũ ũngĩhota kũ liquidate wendie 10,000, ngiri 15. Koguo asset ĩrĩa wĩ nayo nyũmba rĩ, na ndũramĩhũthĩra rĩ, Abo weherie. Abo mi let go ona Microwave ũtahũthagĩra. Microwave okorwo ndũhũthagĩra rĩ, wamĩgũrĩte hihi ũgĩciria nĩ ũkwanjĩria kabiacara, but later on na ũmĩeherie. Okorwo nĩ laptop, same things for gadgets, especially gadgets. Andũ makoragwo na that weakness that you always want to upgrade, to upgrade, to upgrade. Icio ingĩ ũgakorwo ciĩkĩte atĩa? Koguo any item ũtarahota ũtaramĩhũthĩra rĩ, remember ĩyo item ĩyo nĩ asset nene he mũndũ He ũngĩ mũndũ ũngĩ, he mũndũ ũngĩmĩhũthĩra he ũramĩbatara. biacara, he mũndũ ũreka atĩa, ũramĩbatara. Ũtanambĩrĩria kuga ũhoro wa side hustle rĩ, no okorwo ndanona ta rĩu andũ arata akwa kana hihi mũrata ta wakwa ena ngari njega, no ngari ĩno ndamĩhũthagĩra tondũ cost ya kũ maintain ngari ĩyo, maguta rĩ, ndareka atĩa, ndarahota kũmĩ meet. Koguo kaingĩ ona ahũthagĩra matatũ. Ah, ngari ĩikarĩte o hau. Ngari ikarĩte o ũguo, na ngari ĩyo rĩ, ĩna insurance ĩrarĩhĩrwo mwaka, na o mũthenya o ũrĩa ũtarahũthĩra ngari ĩyo rĩ, insurance no ĩretara, ona value ya ngari ĩyo no ĩra depreciate. So asset ta icio, hingo ĩrĩa ĩkorwo ndũracihũthĩra rĩ, ĩka atĩa? Nĩ time ya gũcio cia gũcia offset thaa ici. Ya gũci offset. Na wĩke atĩa? Na ũngĩkorwo ta rĩu wĩna rũni bengi rĩ, ngari ta ĩyo no ũmĩendie okorwo 500,000 kana Yambe mirioni. ĩnine rũni. Yambe ĩnine rũni, tondũ thaa ici what we are supposed to do nĩ kũgeria kũ maintain minimal, bare minimum. Bare minimum, bare minimum ĩrĩa andũ a mtaani maugaga kwenda chini ya maji, ona Chini ya wapa. Ĩ. Hingo ĩrĩa kwaheha mũno rĩ, nĩwonaga nyamũ ta lizard Nĩciĩ. Nĩ cithiaga na cikahibernate na cikageria kũ reduce activity iria cirekithia mwĩrĩ nĩgetha cihote kũ reserve na gũ preserve energy yao. Koguo thaa ici rĩ, mũndũ nĩgetha ũhote gũ survive rĩ, non essential expenses amba ũtigane nacio. Icio rĩu nĩ iria ciakĩra irio na nyũmba. Na nyũmba. Tũrathiĩ na nguo thikũ ici ndĩrona tarĩ luxury. Ona nguo nĩ Angĩkorwo ti gũtuĩka luxury. Ciana rĩ, nĩ he kĩũndũ ũraikara ũguo ũkoria na kana no nginya wĩna we iratũ iria wĩnacio nĩ ikũiganĩte. Nĩ cikũiganĩte. And especially for ladies, as we are saying rĩ, ndũtige, o- ũkona mũndũ ena handbag ta 10. No ũkuage ĩmwe o mũthenya. Ũkuaga ĩmwe o mũthenya. That is not necessary. You might maintain what you have, but tiga kuongerera, tondũ thaa ici rĩ, na nĩkĩo twendaga kũ-operate na kĩndũ gĩtagwo budget. Wĩna ĩĩ, wĩna budget rĩ, nĩ kũgaidaga ũrĩa ũgwĩbanga, atĩ to ti kũigua no ũkorwo wĩna ngiri 50, wona kĩndũ, wona ta thimũ njerũ rĩ, ũgeciria nĩ wenderio raithi, ũkona tarĩ opportunity njega ya gwĩka atĩa, kũgũra thimũ ĩyo kana thaa, but ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ndwambĩte gũ take care ya kĩ, ya rent, ndwambĩte kũrora kana ciana cirĩhĩirwo school fees. Rĩu wĩna budget rĩ, budget ĩkoragwo ĩrĩ maita merĩ. Nĩ wambaga kũ understand kana ũgataũkĩrwo mbeca ciaku nĩ income nĩ mbeca cigana, wĩna potential kana hinya wa kũrogota mbeca cigana. Ũkona hihi nĩ ngiri 50, ciĩ ngiri 50 rĩ, ũgacoka ũkona hihi mwena ũyũ ũngĩ rĩ, mahũthĩro makwa nĩ maigana. Ona ũmenye mahũthĩro hingo ciothe makoragwo me maingĩ gũkĩra kĩ, gũkĩra Ũrĩa mbeca mbeca, iria ũramũkĩra. Ũngĩkorwo wĩna 100,000 rĩ, mahũthĩro maku magũkorwo marĩ 200,000. Ũngĩkorwo ũrathũkũma 1 mirioni rĩ, mahũthĩro magũka 2 mirioni, tondũ gũthiaga o ũguo ũragĩa mbeca rĩ, noguo ũrenda kĩratũ kĩega, noguo ũrenda gũthiĩ nyũmba ya goro. It's human, No, eh? it's human. Nĩ ũmũndũ. Nĩ ũmũndũ, but mũndũ nĩ akwenda agerie to live within your means. Okay, niĩ ngoragwo na muonere ũngĩ. Budget nĩ njega na wahota kũmĩandĩka, tondũ twanaciandĩka. Ah, we ona nĩ ũĩ. Ĩĩ, cianandĩkwo. Ũtiganu wa kwandĩka budget nĩ kũruta nĩ kũmĩrũmĩrĩra. Nĩ kũmĩrũmĩrĩra. Hau nĩho thĩna ũkagĩra financial discipline ya kũrũmĩrĩra budget ĩno. Financial discipline, no kaingĩ rĩ, kwĩragwo atĩrĩrĩ, out of sight, out of mind. No gĩkorwo na budget rĩ, ona Somehow. Somehow no ũmĩige handũ ta rĩu harĩa bedroom-inĩ yaku rĩ, harĩa ũgũthiaga kwĩrora gĩcicio-inĩ rĩ, ũkona ngiri ciakwa no 50 ndĩreterera, no nyũmba nĩ ndĩhaga 10,000, transport nĩ mbeca ici, ũguo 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 ũguo. Koguo rĩ, as much as nĩ ũrona kaũndũ kau rĩ, ndũngĩriganĩrwo. Okay, aya, ngwenda tũke kwĩrĩ haya, nĩ ugire twethe njĩra ingĩ cia gwetha mbia. Twambe tweherie, ngwĩciria nĩ concept ya minimalism. Minimalism. Ikara na indo iria ũrabatara. Ĩĩ, ũmaintain. Itanda iria ũtindaga mbaũ cigĩtwo rungu rwa rĩrĩ tondũ ageni magoka rĩ, mũgeni nĩ agakomera mattress. Nĩ agebanga. Kana ũmwĩre ndakanarare kĩgũthe mbei. Ĩĩ, kana oke na indo ciake cia kana kũrĩra. Oke thikũ ici tũtiraragĩrĩra kwene. Ĩĩ, ĩĩ. Aya, ũndũ ũngĩ nĩ rĩrĩ, tuge nĩ ũrahota kũhonokia o kanyamũ o kanini, it doesn't matter kĩrĩa ũrahonokia. Ũngĩtara mũndũ aige atĩa mbeca ciake kũndũ ikũmũciarĩra, ona angĩkorwo nĩ ona ĩciarĩte 1%, tuge minimum, tondũ hau nĩho tũikaraga kaingĩ, nĩ tũcikaga kũndũ itaraciara. Ĩĩ, ĩĩ. But no tuge atĩrĩrĩ, o ũrĩa gũtariĩ rĩ, ĩkĩ ndahonokia kana nĩ 5 o mweri, kana nĩ ngiri, nĩ kũingĩ nĩ kũ mũndũ angĩciga na imũciarĩre aikarĩte aikarĩte. Thaa ici- kũndũ legit. Kũndũ legit. Ĩĩ, tondũ andũ makĩragwo atĩrĩrĩ, matwaraga kwĩ pyramid schemes. Ũrakĩrĩrwo nginya 15% interest. 15%. Okay, no ũgacoka ũkerwo kĩndũ gĩciaraga rĩ, ona gũkua nĩ gĩkuaga, koguo mbeca ciaku rĩ, nĩ cirorĩire. Na andũ manaingĩra pyramid schemes, ũkaigua atĩ ta rĩu nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ andũ marahenagio makerwo atĩrĩrĩ, ici ciĩtagwo njege, atĩ njege nĩ cirathondeka ndawa ya mũrimũ one of those ya cancer. Rĩu ũkerwo atĩ njege ici ndakũrehera twana tũtũ twa njege rĩ, na kamwe ndakwenderia 100,000 rĩ, we tũrere twĩ tũingĩ, after one year rĩ, nĩ kũrĩ mũthũngũ ũgoka kũgũra. Mũndũ akagũra njege nyingĩ, na ũkarĩithia. Marĩithĩtie njege. Ĩĩ, marĩithĩtie njege, makarĩithia njege, then after one year rĩ, tondũ mwerĩtwo mũrĩithi na ũhakikishe nĩ cia breed, nĩ ciaciarana, nĩ ciongerereka. Ũgĩthiĩ kũrora obici ĩrĩa yamwendagĩria kĩrĩa twana twa njege, ũmũtwarĩre ũmwĩre rĩu I have a family. Ciagimara. Ĩĩ, ciagimara. Actually I have a, not only a nuclear but an extended family. Family. Wakora obici ĩyo nĩ yahingirwo. Koguo Andũ investment nĩ makinyĩrĩrwo nĩ kwĩrwo nĩ movement ya nĩ kwĩrwo. movement ya kwĩrwo. Eh. Kũu kũrarĩ njege. Rĩu rĩ, investment ĩrĩa ingĩ advice mũndũ rĩ, thaa ici investment icio ti nyingĩ tondũ kwĩna kĩndũ kĩretwo competition. Andũ aingĩ nĩ marageria kwanjĩrĩria biacara na competition ĩroka tondũ agũri ti aingĩ. O ũguo tugire kwĩna ũkunderu wa mbeca. Ĩĩ, koguo ti ũrĩa tugaga booming economy atĩ wanjĩrĩria kabiacara nĩ gagũpick Nĩ na ihenya. gegũpick. Ĩĩ, no kwĩna biacara ĩmwe ĩrĩ very lucrative and very promising. Ĩrĩkũ ĩyo tũthiĩ? Ĩĩ, ĩĩ, na ti kawaida. Na ndĩkoretwo ĩkĩhuana ũguo. No nĩ yambĩrĩirie rĩu gũkorwo nĩ ĩrarĩha mbeca njega mũno. Na biacara ĩyo rĩ, onayo nĩ ũmĩũĩ. Ĩrĩkũ? Nĩ ya kũ-invest na thirikari. Nĩguo ngwetereire kũigua ũndũ mwerũ. Nĩguo ngwetereire kaũndũ gaka rĩ, nĩgetha ngaikie ciakwa kũu. No, on a very serious note rĩ, Is it? Thirikari rĩ, tene ĩraheanaga rate of return ya ciringi 9 harĩ 100. Ũngĩ Interest. Interest. No thaa ici rĩ, nĩ ĩrakinyia nginya ciringi 20. Harĩ bills na bonds. Harĩ bills na bonds. Ta rĩu ũngĩ invest na thirikari mwaka ũmwe rĩ, thaa ici nginya ũguo na ũngĩenda kũmenya rate iria ciraheanwo nĩ thirikari rĩ, ũcionaga harĩ website ya Central Bank of Kenya. Ũngĩthiĩ hau rĩ, thirikari ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, invest na niĩ for 1 year, ũhe okorwo nĩ ngiri, nĩ 100,000 for instance, Kaingĩ kana whichever the amount. He, minimum he ya nĩ ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩ minimum nĩ 50? Nĩ 50, no nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo M Akiba. Oh, nĩ iwakaga nyamũ ĩyo? Nĩ iwakaga, nĩ iwakaga. Wahe thirikari okorwo nĩ ta tuge for instance 100,000 rĩ, within 1 year rĩ, nĩ ũkũhe 16,000. Na ĩyo nĩyo twĩtaga passive income, 16,000. So ngiri ciaku 100 ciĩho plus interest ya Ya kĩ? Ya ngiri ya ngiri 16. Nĩ Ya ngiri mũtongo 16. ũgĩthondekagwo kahora ĩ, tondũ Okay, okay. Rĩu rĩ, tene rĩ, ndĩrarĩ a very good, ndĩrarĩ option njega ya investment, tondũ mararĩhaga na 9%. Na nĩkĩo ti kawaida ga thirikari. Ũkũrĩha 16%, Ĩĩ, eh? na ndĩagĩrĩire, ti advisable, tiga nĩ thirikari ĩno itũ ĩrĩ hatĩka-inĩ. Oh, really? Ĩrĩ hatĩka-inĩ tondũ rĩu nĩ ĩrageria gũ-compete nĩgetha ĩ attract andũ mamĩhe mbeca. Nawe nĩgetha ũmĩhe mbeca rĩ, nĩ ũrera thirikari atĩrĩrĩ. Nĩ ndĩramenya we rĩ, nũkombete mbeca nyingĩ mũno. Nĩgetha ngũ-trust nĩ ũgacokia mbeca ciakwa rĩ, because you are not credit worthy rĩ, no ũheire na interest rate ya igũrũ. Rĩu thirikari Ĩ tondũ ĩrathiĩ hĩndĩ marutire andũ makĩrega. Andũ makĩrega. Magĩtigĩra. Makiuga ĩhĩ. Ona andũ matiregaga. Ndiramwĩhoka. Andũ matiregaga. Andũ kĩndũ maugaga rĩ, ndũratũ compensate for the risk we are taking. Oh, okay. Mwaka ũyũ ũmwe rĩ, mũgũikara na mbeca ciakwa, 9% is not making No, no, sense. it's not making sense. Rĩu thaa ici rĩ, 17%, tondũ nĩ 16.7, rĩu nĩ kĩndũ 17%. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno harĩ ũthuthuria, harĩ wonjorithia. Tondũ Thĩinĩ wa study ya economy. Yeah, globe, yeah, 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 yeah. Because nĩ hinya mũno kuona biacara o yothe ũngĩiga thaa ici Ũnengerwo percent ĩrakũhe percent ya igũrũ ũguo. Koguo mũndũ wĩna tuge kĩhũba gĩake kĩa 100,000, bills na bonds ciarutwo, mĩtaratara ĩrũmagĩrĩrwo, kana nĩ central bank kana ũgũthiĩ through mũndũ. Yes, yes, yes. Invest. Igithia kũu. Invest. No rĩu kĩrĩa disadvantage ĩrĩa ĩ hau rĩ, nĩ atĩ na nĩ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgeria kũrũnga maũndũ rĩ. Mbeca iria ta rĩu ũngĩathi wigithie biacara yaku rĩ, kana ũgũre ta shares cia kambuni fulani rĩ, ndũkũgũra shares icio ta cia Safaricom, no ũngĩagũra shares nĩgetha Safaricom no mathi mekĩre booster, mongerere, mahingũre branches, okorwo nĩ ta bengi iria ciendagia shares, Equity nĩ yendagia, KCB nĩ yendagia, no ũgũre share harĩ private sector. No rĩu ndũkũgũra shares icio, ũkũnengera thirikari. Koguo private sector ndĩgũkũra. Koguo okorwo nĩ bengi ĩngĩahingũra branch handũ na yandĩke andũ rĩ, ndĩgwĩka atĩa? Ndĩgwĩka So, ũguo. bengi nao interest yao, nĩ tũgũka hau tondũ Conversation icio cierĩ nĩ tũgũka hau, tondũ nĩ njũĩ nginya nĩ kũrĩ kĩndũ fixed deposit account na savings. Na savings. Tũgathiĩ na mbere kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Alex Kamau, tũraria ũhoro wa gwĩtiria moritũ ma mũtũrĩre mũno makĩria thaa ici, tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa economy ĩtariĩ. Tũrĩa ngwĩrire kuoma tũkumania nakuo, tũkamenya kĩrĩa tũkwenda thaa ici, twambe tũikare minimalism. Angĩkorwo ndũrabatara kĩndũ, amba ũtigane nakĩo thaa ici kabisa, completely. Na angĩkorwo wĩna indo ũtarahũthĩra ingĩkũhe mbeca, amba ũciendie nĩgetha woe mbeca icio, na mũno budget kũrũmĩrĩra, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩona ũrĩa tũgũkĩumĩra kĩrĩti gĩkĩ no nginya tũtuĩkanie. Na ririkana ona ũgĩthiaga na mbere no ngũkũnengeria cekeri ciringi 300,000, oho na bonus ya ciringi 100,000 harĩa thĩinĩ wa 3024949. Account nĩ kwandĩka kiugo "jaza" na gwĩkĩra ciringi ciaku 90, ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi 300,000, bonus ya ciringi 100,000, na nĩ paybill nĩ ya 3024949. Account nĩ kwandĩka kiugo "jaza" na gwĩkĩra ciringi ciaku 90, ũgaikara wĩ mũhotani wa ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku. No ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra kahinda gatakĩrĩ kũraihu, ũkorwo wĩ mũhotani wa cekeri icio. Nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria, nĩ 3024949, account name nĩ "jaza" na ciringi nĩ 90, 90 Kenyan shillings peke yake, ũgakorwo ũkĩongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Tũgathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, no nginya tũthiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ cekeri, tondũ reke ngwĩre, cama wa wĩra na gũkorwo ũkĩona maumĩrĩra maku nĩ mbia, na nĩ cia bata mũno mũno makĩria. Arĩa maugaga mbeca ti njega nĩ mandehere ndĩmaigĩre, ndĩmonie, ndĩmonie nĩ njega. Ndĩronire handũ mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ etereire kinye age ĩrĩa, kana harĩ mũndũ akinyaga akĩra andũ atĩ money does not make you happy. Nĩwe he andũ mena mbeca nyingĩ matirona tarĩ ũndũ. Na mũtũrĩre ũyũ nĩ funny, tondũ rĩmwe we wĩ nacio he ũndũ ũngĩ ũtarĩ. Koguo ũrĩa wĩ nacio rĩga, "Ah, money does not bring you happiness." I can't wait gũkinya hau. Twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo, ĩtagwo atĩa, savings account na kĩndũ gĩgwĩtwo fixed deposit, maũndũ mau mothe, na iki kĩngĩtũma thiĩ gwĩ thirikari, ndige bengi, tondũ ĩga twathiĩ gwĩ thirikari rĩ, private sector nĩ yamba ya Nĩ ya kundera. Ya kundera Nĩ ya hanini. kundera, nĩ ya kundera. Tũkwĩgayania atĩa, na nĩkĩ kĩroneka kĩrĩa kaingĩ nĩ tũragĩra mabengi mũno? Tũragĩra mabengi nĩkĩ? Ii. Actually nyambe ngũcokie thutha hanini rĩ, ĩno maugaga, "The love for money is the root of all evil." Atĩ kwenda mbeca mũno nĩkuo rĩu andũ nĩho mataũkagĩrwo ũru, makauga mbeca ti njega. No gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ, kwenda mbeca mũno, Mũno. atĩ ona no ũragane nĩ ũndũ wa mbeca. Ah, hau nĩho hathĩna No gũkagĩra. mbeca ti njũru, Nĩ njega tondũ mũno. nĩcio ciĩkaga atĩa, nĩkĩo tũkaga wĩra. Atha ici ũngiuga ti njega, ona ndũngĩkĩrĩ wĩra na ndingĩrĩ wĩra kũrĩa thiaga, tũngĩikaraga nyũmba. Rĩu harĩ nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo option icio waheana rĩ, kũ invest na bengi, ũhoro wa fixed deposit account, kana ũhoro wa kũigithia na thirikari. Bengi nĩ ikoragwo na account igĩrĩ major. Nĩ kũrĩ account ĩtagwo current account. Ĩyo no nĩ ĩrĩa andũ aingĩ makoragwo makĩ operate, atĩ wona mbeca handũ rĩ, mũndũ akĩenda gũkũrĩha mbeca ciaku rĩ, kana nginya mũcara waku rĩ, ũrathiĩ kĩ, ũrathiĩ he current account. Atĩ current account, mbeca icio no ũci withdraw ndagĩka o yothe. No ũngĩigua account nĩ yatuĩka nĩ fixed account, ĩyo no wera bengi atĩrĩrĩ, ndĩrenda mbeca ici ndakũnengera rĩ, for a period ya hihi ya mĩeri 3 rĩ, kana mĩeri 6 rĩ, kana ona mĩaka 10, mbeca icio Mwambe mũcinyitĩrĩre. Mũcinyitĩrĩre na ndigũkorwo ngĩciruta. Na ingĩciruta rĩ, bengi nayo nĩ ĩkwĩraga Tũgũkũrĩhia. Tũgũkũrĩhia na magagũ penalize. Na the reason bengi magũ penalizaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ta rĩu ũngĩmanengera mbeca ũmere Nĩmegũci- ĩĩ, ũmere makũigĩre mĩaka 5, maticigaga kũu mathandũkũ-inĩ mao, nĩ makombithanagia. Rĩu ta rĩu- Macionjorithagia. Nĩ macionjorithanagia. Rĩu wathiĩ gũciĩtia nĩ wa disrupt mĩbango yao. No wa disrupt, tondũ no ũkorwo rĩu rĩ, nĩ kũrĩ we wauga wahera bengi ĩkũigĩre mbeca ici for 5 years rĩ, mĩaka 5 rĩ, wamũnengera 100,000, wanengera bengi, nayo bengi ĩyo ya ngiri ici igana yanengera mũndũ ũngĩ akomba for 5 years. Koguo bengi yetereire mũndũ ũrĩa we ũgetia mbeca ciaku hingũra mũndũ agakorwo agĩka Agakorwo atĩa. acokia. Ĩĩ, rĩu ũngĩ disrupt mũbango ũcio rĩ, no nginya ĩgeka atĩa? No mũgĩa makũrĩhe. No rĩu rĩ, bengi rĩ, mbeca iria ĩraheana mũno nyingĩ thaa ici rĩ, nĩ 4%. Are you serious? Ĩĩ, ũngĩmĩnengera Ĩyo ciringi he fixed deposit? He fixed deposit. It's way lower than inflation. Ah, Ũguo nĩguo ĩkoragwo, no rĩu andũ nĩkĩo rĩ- andũ marorĩra bengi. Ĩ, nĩkĩo andũ marorĩra, ti kũrĩra bengi, kũrĩra hihi kwa government securities. Oh, as Ũhoro wa in they are treasury running bond. away. Nĩkĩo marauma na kũu, Marauma. magathiĩ. Ĩ. Oh. Na nĩguo ĩkoragwo hingo ciothe. Bengi gũtirĩ hingo ĩrĩa yarĩha mbeca gũkĩra igũrũ rĩa inflation rate, gũtirĩ, ever, ever, ever. Koguo mũndũ mũtare wega amba ũtigane na Mũndũ mũtare wega rĩ, bengi it's a no go zone. Nĩ ĩkorwo ya current iria cia kũruta. Iria ii, na rĩu current atĩ rĩu ta rĩu ingĩenda gũkũrĩha, angĩkorwo nĩ wanyenderia gĩkombe ta gĩkĩ rĩ, na nĩ wanyenderia ciĩ nyingĩ, nĩ business to business transaction. Rĩu nĩ ngũkwandĩkĩra ceki ya milioni 1, na yũke atĩa, as opposed without platform ĩyo ya bengi rĩ, ingĩbindaga njũke na mbeca gakonia ngĩke. Koguo basically bengi ĩkoragwo biacara, tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo fixed deposit marakũhe na 4%, no wakomba rũni nao, rũni rwao rwĩ igũrũ mũno rĩ. Rũni magagũikia igũrũ, na nĩ kũrĩ hingo rũni nĩguo tũkugaga almost 20%. Thaa ici gacunjĩ ga kĩ 20%. Tene rĩ, tene nĩ kũrarĩ na kĩndũ kĩretagwo interest rate capping. Harĩa ĩtangĩkĩra. Harĩa mbeca iria bengi njoherera ĩrakuongerera harĩ mbeca iria wakomba rĩ, ĩtangĩkĩra. Tene ĩrakoragwo ĩrĩ 4% harĩ igũrũ wa kĩ wa CBR, harĩ mbeca iria bengi nene ya Kenya ugĩte. Central Bank. Central Bank. Nĩyo the bottom line rĩ. Okay, no mongerere, makĩongerera mũno nĩ 4%. Ĩyo nĩyo margin yao ya Capping gwĩka atĩa. ĩrathire kũ? No rĩu rĩ, ĩyo nĩ yacokire, capping nĩ yeheririo, tondũ nayo capping nĩ yathũkirie economy mũno, na yathũkirie economy tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo bengi nĩ ĩgũkũrora ũguo ĩkona ĩ we ndiagĩrĩirwo kuongerera 4%, njagĩrĩirwo kuongerera 10%, ĩ no nĩ ngirĩtio nĩ watho, bengi ĩgakwĩra ĩhĩ we thiĩ gwĩ Shylock. Rĩu bengi ĩgakorwo ĩrakombithia o kambuni iria ciĩna hinya na iria cironeka ta cingĩhota gwĩka atĩa, citarĩ na ũgwati mũnene mũno wa kwaga kũrĩha. Rĩu andũ a kawaida na andũ arĩa metagwo SMEs rĩ, magĩkorwo me hatĩka-inĩ. Nĩkĩo thirikari yokire ĩgĩka atĩa? Kĩheria capping. Ĩkĩeheria capping. Na bado thirikari nĩ yeheririe capping nĩ ũndũ wa yo yenyewe kwĩyenda. Oh, tondũ nao no nginya marũmĩrĩre watho ũcio wĩho. Ĩĩ, tondũ atĩrĩrĩ, ndũngĩkorwo thirikari nĩ nĩ ĩraheana kamweke wonjorithie nayo na ĩkũhe 17%, no bengi ĩmĩre ĩkontrolire bengi 14%. Oh, kũrĩa o nĩ matinĩirio. Nĩ matinĩirio. No rĩ, tondũ marenda mbeca rĩ, makĩmenya tũngĩaga kũrekereria bengi, tweherie capping ĩno rĩ, na ithuĩ andũ nĩ mararega gũtũkombithia na 14% rĩ, andũ marenda tũthiĩ twambatĩrĩte nĩgetha nginya 20% nĩgetha metĩkĩre gũtũrĩha. Rĩu capping nĩ yeheririo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩ harĩa maingĩ he matiganĩte. Bills, bonds and maũndũ mau mothe Ma rĩ, bills, ma bonds rĩ, na bills rĩ, no nginya ũkorwo wĩ mũndũ kĩũmbe kana no mũnyitane? Can you, ta rĩu no tũkũnengere niĩ ndute, tuge nĩ 100,000, niĩ ndute 20 20 rĩngĩ, kana no nginya ũkorwo wĩ mũndũ kĩũmbe? Ĩhĩ, to nginya ũkorwo wĩ mũndũ kĩũmbe. So no mũrogote? No mũrogote. Mũnengere mũndũ ũmwe. Mũnengere mũndũ ũmwe etagwo investor manager kana fund manager. Akorwo nĩ ũreka atĩa. Na nĩ kũrĩ fund managers? Na nĩ kũrĩ fund managers, no rĩu probably nginya harĩa ũra ndĩrona ũrorete rĩ, kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ta ici mutual fund. Ĩĩ, atĩ ta rĩu kawaida rĩ, ũngĩkorwo wĩna ciringi 100,000 rĩ, kana 10,000 rĩ, ũgũre treasury bill rĩ, wagũra, wa invest na kambuni ĩmwe na nĩ thirikari. Kana ũkorwo wĩna ciringi 10,000 ũthiĩ share cia Safaricom, cia kana cia KCB, ĩyo nĩ kĩ ĩyo nĩ organization ĩmwe kana kambuni ĩmwe wa invest nayo. No rĩu no ũthiĩ gwĩ fund manager, niĩ ndute ngiri ciakwa 10, ũrĩa ũngĩ arute 10, iria ũngĩ arute 10, tũkinyie ta mirioni. Twakinyia mirioni kana 100,000 rĩ, fund manager rĩ, agũci invest harĩ Ahurunje. Different companies. No invest 20% ya mbeca icio harĩ thirikari, ingĩ no invest harĩ Kũrĩa harĩ kũngĩ. Safaricom, kũrĩ bengi, kĩndũ gĩtagwo diversification. Atĩ ta rĩu bengi cingĩ affectwo mũno rĩ, harĩ mbeca ici ngiri ciaku 10 waneire mũndũ ũcio rĩ, no ũkorwo 1,000 peke yake nĩyo investetwo kũrĩ bengi, koguo mbeca ciaku citikũ lose value mũno, tondũ atĩ As mabengi nĩ opposed maragwa. rĩrĩa ũcigĩte handũ hamwe. Ĩni, tondũ wa hau rĩ, no menya rĩu nĩho ĩragwo ndũgekĩre matumbĩ mothe kĩ bagi-inĩ Oh, ĩmwe. Okay, koguo nĩ mutual, nĩ kũrĩ andũ mareka mutual funds? Ĩĩ. Ũgathiĩ magagũtara. Ĩĩ, na nĩcio ciĩtagwo unit trust. Unit trust nĩ no ũkorwo kamwe karendio 10,000, no tiga kambuni ĩmwe. Rĩu mũndũ ũcio ũra manage unit trust rĩ, ũmũrĩhaga percentage fulani ya total investment yaku. Gũkũmanĩnjĩra. Ya gũkũmanĩnjĩra. Na ũcio nĩyo the best. Tondũ Unit trust nĩ tofauti na money market? Ĩyo nĩ nĩ tofauti na money market. Nĩ tofauti na money market. Ĩ, ĩ, nĩ tofauti, nĩ tofauti. Koguo mũndũ angĩenda, ũcio nĩ ũtaaramu ona ũheanaga? Ĩ, ũcio nĩ ũtaramu heanaga, tũheanaga. Ĩ. Rĩu ũkĩenda na ũkĩenda kwĩra gũtara mũndũ akwonjorithia kũrĩ, nĩ wambaga kũrora mũndũ risk profile yake ĩhuana atĩa na mahũthĩro Ũngĩhota make kũgaramĩra na mbia ici ingĩnyua maĩ rĩ, ũngiumbio ũhana atĩa? Na we rĩ, we nĩ ũrabatara mbeca cia naihenya naihenya, o mweri, o mweri, o mweri, o mweri? Ta rĩu we ũngĩkorwo wĩna 10 mirioni handũ rĩ, Hallelujah. Ndĩkorwo nacio. Wĩna 10 mirioni handũ rĩ, ingĩ advice ũthiĩ wĩige handũ ta ũtagũkorwo ũkĩheo dividend cia o mwaka o mwaka. O ũkorwo ũkĩthiĩ gwa kahinda karaihu. We no tuge ona ũkaheo maciaro maku mothe after 5 years. No ũkorwo hihi no ũkorwo wĩna mwana wĩ class, wĩ grade ta rĩu 3, ũrenda akĩingĩra high school rĩ, tondũ we wĩna another source of income, koguo ici gabandĩka Ndũrabatara rĩ ici cia o mũthenya. Icio o mũthenya, icio ciaku rĩ, ngũkwĩre tũ invest handũ ũtagũkorwo ũkĩ interact na mbeca icio. Ciaciara interest o mwaka o mwaka rĩ, tũgacicokio kuo interest nacio cigaciara twana tũngĩ, cigaciarana. Yeah. Alex, hakinya nĩ gĩthomo gĩkĩ, tondũ mahinda maya nĩ maritũ na maritũhĩire andũ othe, but I guess mũndũ ũkũhota gwĩtiria ihinda rĩrĩ nĩ mũndũ wĩna ke njuge ũmenyo. Ũmenyo. Na to kũmenya, kũhota kũũrutithia wĩra. Kũhota kũrutithia wĩra. Tondũ na gũtuĩka itonga nyingĩ ithondekagwo hĩndĩ ya crisis. Nĩguo. Tũgagĩthondekwo nĩguo. Ĩ. As in, andũ aingĩ matongaga thĩinĩ wa Thĩinĩ wa o crisis. kĩhuhũkanio gĩkĩ rĩ, Thĩinĩ wa ũngĩthoma andũ crisis. arĩa mana ĩka atĩrĩ. Ĩ. Koguo nĩ tũrabatara gũkorwo either tũkĩnyotera ũgĩ ũyũ mũno, kana ithuĩ twĩna ũgĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakinya. Nĩ wakinyĩra andũ. Tondũ andũ aitũ mena mbia, let me say. Nĩma, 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 Mena nĩma. mbia. Mũndũ Kwĩna mbeca. ti mũndũ wendagia maembe make, mũndũ wendirie iria, Ĩ. o mũndũ othe. Ĩ, kwĩna mbeca. Money is there. Na no ngugĩte rũcinĩ, kũgĩa na mbeca nĩ ũndũ ũmwe, gũciramata Nĩ ũndũ ũngĩ. na igũciarĩre ũtonga wa kahinda karaihu nĩ ũndũ ũngĩ. Ũgĩ ũyũ tũgũtigĩrĩra atĩa nĩ wakinyĩra nginya mũndũ ũrĩa harĩa thĩ biũ? Actually kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega na nĩ kĩũria kĩritũ, tondũ kaingĩ andũ rĩ, ti atĩ matirĩ na ũmenyo. Okay, wĩkuo. No nĩ kaũndũ ũkugĩte hau mbere, nĩ kwaga discipline. Ĩ. Mũndũ nĩ aramenya ndagera gacĩra gaka rĩ, angĩkorwo nĩ ndĩra live beyond my means, angĩkorwo nĩ ndĩrakomba ngũre ngari, angĩkorwo ndĩrakomba nĩgetha hote kũ manage my recurrent expenditure, ti atĩ ona nĩ kamũgũnda ndĩragũra handũ, kana ti atĩ nĩ thukuru ndĩracoka, nĩ ũramenya wega, no tondũ nĩ ũrenda gũ keep na ũrĩa athũngũ maugaga, keeping up with the Joneses. Jones. Ĩ, atĩ ũragũra kĩndũ ũtarabatara na mbeca ũtarĩ, tondũ nĩ gũkomba wakomba nĩgetha ũkenie ona andũ ũtendete. Kai nyonire ũmũthĩ, na nĩ weka wega nĩ kũndirikania. Kambuni ĩmwe ĩkombithanagĩria mbia ici twĩtaga lending apps, andũ aingĩ arĩa makombete mbia rĩ, nĩ highlight a increase in loan demand mũno nĩ atumia, primary borrower for education loans. Nĩ gũthomithia marathomia, so kũronania gũtirĩ na flow ya mbeca. Angĩkorwo nĩ ũgũkinya handũ na nĩũĩ apps icio wĩtagio mbeca after one week, kuo no kũrika na thaa ici rĩ, mũndũ ũngĩ, in terms of kuoya loan, is it a good time kuoya loan thaa ici angĩkorwo ti necessary? Thaa ici, ona ndagĩka o yothe rĩ, ũragia mbeca iria njoherere ũrĩa ũrarĩha rũni rũu rĩ, na biacara ĩrĩa ũrenda kũiga rĩ, biacara ĩyo ĩna rate of return ĩrĩ igũrũ gũkĩra njoherere ĩno ya rũni ũrĩrĩhaga, tondũ no ũkorwo ta rĩu rũni tũrauga atĩrĩrĩ, ũkũrĩha na rate ya 20% harĩ igana. Rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ, investment ĩno ndĩrenda gwĩka rĩ, Nĩ kũnjiarĩra makĩria? Nĩ kũnjiarĩra makĩria ya 20%. No rĩu rĩ, nĩ kũrĩ marũni matakĩhũraga hodi, ta rĩu angĩkorwo wĩna mũrwaru, Ma. na angĩkorwo ta rĩu wĩna nĩ issue ta rĩu ya thukuru, ĩyo nayo no nginya wambe ĩke atĩa, wambe wethe na kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa wĩnaguo thaa ici. Immediately. Immediately. Mangĩ nĩ ndũngĩhota kũmagirĩrĩria. Mangĩ ndũngĩhota, no na bado ona andũ aingĩ, gacunjĩ karĩa kanene rĩ, mangĩthuthurio wega, ona arĩa me hatĩka-inĩ rĩ, tondũ njugaga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũkorwo wĩ hatĩka-inĩ kana wĩ gĩtonga rĩ, ti economy ĩkoragwo ĩkĩ dictate kana nĩ ũgũtonga kana nĩ ũgũthĩna, tondũ thaa ici Kenya ĩno tũrauga kwĩna thĩna rĩ, kwĩna itonga. That's true. Na stara ũngĩcira kwĩna thĩna, mau matiũĩ, ũngĩmera ũhoro wa inflation matiũĩ. Matiramenya. Ona US kũu gũkoragwo na itonga rĩ, kana bũrũri ũgacĩrĩte na ũthiĩte na mbere rĩ, kwĩna athĩni. Koguo niĩ menyaga atĩ ũhoro wa gũtherema rĩ, ti ũhoro wa economy, nĩ ũhoro wa philosophy yaku, your mindset. Your mindset, to ta rĩu andũ nĩ makoretwo, andũ a thikũ ici mena na generation ĩno twĩ nayo rĩ, majority rĩ, nĩ andũ matahotaga gũkũrana kĩndũ gĩtagwo mbeũ na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa harvest. Okay, nĩ kũrĩ na kĩrĩa ũrahanda na magetha. Ĩĩ, kwĩna kĩrĩa ũrahanda na magetha. Andũ a thikũ ici rĩ, kĩndũ gĩothe nginya mbeũ rĩ, marenda o kũrĩa, matirarora maũndũ ma rũciũ makahuana atĩa. Na nĩkĩo ũrona mũndũ handũ ũkombe rũni wige biacara ĩkorwo nĩ mbegũ wahanda rĩ, biacara ĩyo ũndũ ĩngĩũka ĩkũre na yambĩrĩrie gũtũma ũgĩe na maica megega rĩ, ũrenda gũkorwo na maica megega thaa ici na mbeca cia gũkomba. Ĩyo nĩ mbegũ ũramĩrĩa. Rĩu no wone andũ angĩ hingo ĩrĩa rĩu ũkũigua nĩ kũrĩ mũndũ nĩ ara struggle, ũkaigua nĩ araremwo kũrĩha school fees, no ũngĩrora character ya mũndũ ũcio ũrĩa akoretwo agĩka rĩ, nyũmba yake rĩ, no ũkorwo kũihũrĩte all the digital appliances, kana nĩ kũrĩ tũ makinya akinyire matarĩ kĩ, matarĩ mega. Mamwerekeire. Mamũkinyirie hau. Tondũ no andũ a gatene rĩ, no marĩ ngũrani. Indo ciothe nginya magetha rĩ, maugaga no mbegũ. Wonaga mũndũ ena mĩgũnda, ena manyũmba, no nginya kũrĩa ndararĩa wega. Ndararĩa. Nguo nĩ wa nguo ĩmwe. Balance ĩyo. Ĩĩ, balance na ĩyo. Nĩyo gũtũteithia gũkorwo tũgĩka atĩ. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno, na nĩ njũĩ ũyũ nĩ ũndũ wĩkaga. Hihi ndiũĩ mũndũ angĩhota kwenda kwaranĩria nawe, angĩkuona atĩa? Mũndũ angĩenda kuonana na niĩ rĩ, ngoragwo na obici harĩa Thika Road, handũ hetagwo Homeland. Na obici building ĩyo ĩtagwo Blessed House. Tũkoragwo ground floor. Ndutaga na kambuni ĩtagwo Maina Kamwe and Associates. Tũrĩ certified auditors. Mũndũ ũrenda gũkomba mbeca bengi, etio nyamũ iria ciĩtagwo audited accounts, mũndũ wĩ hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa magoti maya ma thirikari, no ũkorwo nĩ ũhetwo assessment nĩ KRA, nĩ tũteithagia andũ acio. Na namba ya thimũ yakwa ĩrĩa mũndũ angĩnyita nayo rĩ, nĩ 0728 52 1159. Macokerere. Ĩĩ, 0728 52 1159, ĩĩ. Okay, thank you mũno, na nĩ njũĩ ũcio nĩ ũgĩ mũingĩ mũno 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 makĩria, na twĩhoke atĩ tutatoboa tu. Tutatoboa. Ĩĩ, inawezekana. Nĩguo. Ah, mũroreri wa Kameme TV, twĩtĩkĩre tũikĩre gaturumo hau nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩu rĩngĩ. No nĩ wakĩigua wĩna budget, mĩrũmĩrĩre, wĩ amba wĩime. Gũtirĩ mũndũ wa achievire kĩndũ na njĩra ya kwaga kwĩima. Koguo no nginya no ũikare ũkĩaranagĩria na ataaramu. Ngiri icio igana wĩnacio ũtanaigĩrĩra kũndũ ũrerwo atĩ nĩ igũciara rĩ, tamba wethe mũtaaramu wahota gũcihonokia. Kaba ũrĩhe mũtaaramu ngiri icio 5 nawe wĩhonokie mbia icio ciothe kũnyua maĩ. Haya, kengũnengerie ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa 3024949, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 90 nĩcio ũrekĩra, ũgakorwo wĩna mweke wa kũhotanĩra ciringi 300,000. Tũrĩ na mũhotani witũ wa ciringi 300,000 wĩtagwo Alex Mwangi, nĩwe wĩhotanĩire ceke. Nĩ wega ndĩkĩmũnengeria. Alex, wĩ mwega? Halo, halo. Hello, ũhoro waku? Thank you. Wĩ mwega? Thank you. Yes, nĩwe wehotanĩra ciringi 300,000 kũrĩa mwena wa Jaza. Kai, ate? Yes. Kai. Nĩ ciaku. Nĩwe ũkũgeretie mũnyaka na nĩwe wakĩhotanĩra. Kai, nĩ wĩrokia ngatho mũno. Karibu sana. Thank you. Na ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Aya, ũcio nĩ mũndũ gũgwĩtwo Alex, nĩwe wakĩhotanĩra ciringi 300,000. Tũtanagĩtiriha, mũthenya wa Friday nĩ twarĩ na ũmwe witũ tũrutaga wĩra nake gũkũ wĩtagwo Walter Asewe, ũrĩa mwana wake akoretwo ena thĩna wa cerebral palsy na